njĩtagwo wa Mũhĩhu, ndĩ mũruti wa magongona ma Ũgĩkũyũ na nĩ njaragĩria andũ ũhoro wa ũndũire witũ, na ndĩna gĩkeno nĩ tondũ thaa ici ndĩna andũ a media manjĩtĩte handũ na mandigicĩirie na makamera manene mamũrĩkĩte kũmũrĩka nĩgetha manjũrie ciũria, manjĩre makwenda kũnjĩta manjĩke ndiĩ kana nĩ ĩtagwo interrogation, manjĩke interview nĩgetha makĩmenye tũthiĩ na mbere gũthomithia andũ ũndũire witũ. Niĩ nyonekagĩra mũkawa wĩtagwo Njogoo Kĩmakia wĩ Thĩka Blue Post, ũtonye na njĩra ya gũthiĩ na Gatanga every Monday Jumatatũ ciothe, na ũhũraga thimũ ĩno mbere nĩgetha ngakũhe mũthenya, ndũgoke ũtarĩ na appointment, no nginya ũbuku nĩgetha ngũhe appointment. Tondũ ũngĩũka tondũ waigua nĩ njũkaga ndũngĩnyona, na ũngĩthiĩ YouTube kana Facebook kana TikTok ũsubscribe wa Mũhĩhu nĩ ũkũnyona, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0718687676. Thank you so much, karibuni sana, mũkĩnjĩre ũrĩa mũrakĩera gĩtũmi kĩa mũkĩende tũkĩe na gĩikaro gĩkĩ. Yes, thank you mũno mũndũ ũkĩkene ta ma Mũhĩhu Apostle, ketũgwĩke ngwĩte Apostle wa Mũhĩhu tondũ nĩguo twamenyerire. Njĩtatũ Apostle at your risk. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa na nĩ kuma gwa Chumamoto TV, na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo ũgĩgĩthomithia andũ maũndũ maingĩ marĩa magĩkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ, nginya ithuĩ nĩ makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ, na nĩ tũĩ nawe nĩ ũkoretwo magĩkũria ciũria nyingĩ mũno, na gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũgakiuga nĩ tarwo gĩtongoretie harĩ gũkinya nĩ gũkĩrutĩra andũ magongona, na nĩ tũĩ Ngai agũrathimĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rĩu hena kĩũria ndĩrenda gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno makĩhika mena ciana, na mahika mena ciana rĩ, tũrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, no nginya kũrutwo igongona rĩrĩ rĩa mũruru kana no nginya hena igongona rĩbatiĩ kũrutĩrwo mwana ũcio wahikwo nake, kana no ũguo andũ ndĩrona marathiĩ makahika na mwana rĩngĩ ũgakora kĩtambu mwana kĩaneneha gĩkambia kũhũra ithe ũcio wa mahikia na nyina, maũndũ ta macio. Thengiũ Chumamoto. Ũngĩhikia mũtumia wĩna mwana kana mũtumia wĩna ciana, kĩrĩa twambaga kũrora nĩ kwamba kũmenya background kana ground ya mwana ũyũ, tondũ ngora ground ya nyina hihi no ũkue ngoro. Mwana he makinya merĩ makinyagwo kana makinyagwo ma Ũgĩkũyũ witũ, ma ũndũire witũ, ũndũ ũyũ tuokire gũtiga na nĩguo biũ warĩ wa gũtũteithia. Mwana ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ wĩna ciana 2 kana 3 rĩ, he mwana aciarire kwao. Angĩkorwo he mwana aciarire kwao rĩ, mũmenye ĩyo nĩ mĩruru. Na gũciarĩra kwao nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ mũtumia ũyũ waciarĩra, mũirĩtu ũyũ waciarĩra kwao rĩ, ona no tugaga atĩrĩrĩ, mũirĩtu tarĩu akorwo mũtumia waku rĩ, korwo nĩ hakuhĩ na thibitarĩ na inyuĩ kwanyu nĩ kũraihu na itũra rĩrĩa rĩngĩ, mũtumia waku nĩ mũritũ aigua nĩ ekũheo mwana, athiĩ thibitarĩ aheo mwana rĩ, handũ hainũke gwake rĩ, ararĩrĩre kwa nyina aroke kũinũka rũciũ, ĩyo nĩ mĩruru. Wagĩrĩirwo kwamba kũmenya kahistory ka mwana ũyũ, ũmenye atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩ na mwana ũyũ aciarire kũrĩa ahikĩte, tondũ korwo aciarire kũrĩa ahikĩte rĩ, mwana ũcio ndarĩ mĩruru. Akorwo aciarire kwao rĩ, mwana ũcio nĩ arĩ na mĩruru. Mũgaco ũcoke ũciare ũmenye atĩrĩrĩ, mwana ũcio wĩna mĩruru aciarire kwao rĩ, na rĩngĩ tuwe wamuciarĩte rĩ, Mũgĩkũyũ mwana ũcio ũngĩokire rĩ, acokaga agaciarwo na mbũri. Ndahike mũtumia ũrĩa wĩna ciana kana wĩna mwana, ciana ici nĩgetha ituĩke ciakwa rĩ, ngũciciara na mbũri, na nĩgetha nani ndĩciare na mbũri no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ arĩ mũhiku, ũthoni ũrĩa nĩ woragĩtwo, tondũ ũngĩaga kũrera, mũngĩaga kũraga ũthoni ũrĩa, aciria maikarĩre mwekũrera ũthoni ũrĩa rĩ, ciana ici no cia kũrĩa, na ndĩ matige kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndiagũrĩtwo, no gũka mokĩte na 500 makĩmenya mũciĩ, no gũka mokĩte na ngiri ĩyo maregete gũtwara kwa neighbor nĩkĩ makĩrehe kwanyu. Ũguo wĩ mũgũre au ena ũthoni, ambai mũikare thĩ mũcirĩre ũthoni ũyũ ũragwo, ngiri ĩrĩa nĩ ĩcokio, igana rĩu nĩ rĩcokio, mũnine maũndũ mau ma kũu nĩgetha ũciare ciana ici na mbũri, ciana ici tuĩke ciaku, ũcirere nĩgetha o toguo Chumoria, nĩgetha rĩrĩ itikanacoke inenehe ikũhũre tondũ ti ciaku, we rĩ nĩ mũgathĩ wene ũkoragwo naguo ũrĩa ũkoragwo nogetie ngingo. So mwana aciaragwo, mwana wahike mũtumia na mwana, mũmenye kana arĩ mũgũre, ũciare ciana icio na mbũri, na ciana icio cihatĩre mũruru nĩgetha ituĩke ciaku. Na tena mĩruru rĩ, ingĩkorwo mwana ũyũ mũtumia mũirĩtu waciarĩra kwao ndanahika, ciana ici cioyagwo nĩ ithe nĩ mamawe, agaciciara na mbũri nĩgetha agacihe rũrĩra na agacihe mũhĩrĩga igatuĩka cia kũu. Ũguo mũruru nĩ kĩndũ very important, na nĩ ĩrĩte andũ aingĩ mũno tondũ mĩruru nĩ gĩko. Na ũrore wone mũngĩaga kũhata mĩruru,
ciana cianyu no igaciarĩra muciĩ, ona brother ciaku no cigaciarĩra muciĩ, ona ciana ciaku cia ihĩ itũraga kũhikia atumia ikiumagaragia ũhoro wa gũciarĩra ciana kũu nja nĩ tondũ nĩ magire kũhata mĩruru. Ũguo mĩruru is very important, na wega kũhata mĩruru na kũmenya history ya ciana nĩgetha mũtumia ũcio ũraikara nake rĩ ũmenye ũraikara nake na ciana icio irĩ atĩa. Nĩ ũrutaga igongona rĩa kũruta mĩruru na no ũkĩhane namba yaku? Nĩ rutaga magongona ma mĩruru na namba yakwa, nĩ kĩndũ mũrutu wa magongona, tũrutaga magongona ma mĩruru na tũkarutĩra nginya magongona ma tĩri. Njaragia mũno ũhoro wa tĩri, kũrĩa ciana icio iciarirwo, kũrĩa thigiri wa ciana icio irĩ, kũrĩa we mwathiĩ, kũu tĩri ũcio wathi wagũra rĩ, waũgũra wa wĩikara atĩa, kũu tĩri ũcio wathiĩ rĩ, nĩwe kana nĩ ũrĩ kĩgongona gĩa gĩkuũ, kana nĩ mũthikane, kana nĩ ũrĩ mehia, kana nĩ ũrĩ cira, kana nĩ ũrĩ kaburi. Nĩkĩo nĩ tũrutaga magongona mau, na nĩ njugaga namba yakwa ya thimũ nĩ 0718687676. hũrĩra thimũ na nyonekanaga every Mondays kũrĩa Thika mũkawa Jogoo Kĩmakia. No hũrĩre thimũ tene ndũgũkĩota na appointment tondũ ũkonyana andũ nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Thank you. Yes, wa Mũhĩhu ũhoro waku? Mwega mũno. Nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Shira kuma kwa Mũmbis TV. Na kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩgiĩ aciari na ciana. Nĩ hakinyaga handũ thikũ ici ũkona aciari nĩ mararitũha kana mũkahĩngĩcana nginya agakinya handũ akauga ndagaciarwo nĩ mwana na nĩ mwana wake. Na kũringana na ũgĩkũyũ witũ, ũngĩhikio nĩ mũgĩkũyũ mwenzako no nginya mũrĩciara aciari. Kũngĩkinya mũciari ũcio nĩ auga ndagaciarwo na we nĩ ũgĩire mwana, we ta mwana kũgũthiĩ atĩa kũngĩkinya no nginya ũtue mũciari ũyũ? Wa mbere angĩkorwo mũciari waku angĩgakora ndũkamũciare, we mũthikĩrĩrie nyambe ngwĩra thengiũ mũno Mũmbi TV. Kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩ kĩangenia tondũ twĩna aciari mũthemba kĩu mũno. Twĩna aciari ingĩ mahanĩte agũrũki, aciari mahana tarĩ a biacara atĩ marenda mwana ũrĩa wĩna kanyamũ, ũyũ ũtarĩ kĩndũ ndũrendwo, magakinya hĩndĩ tondũ kaingĩ nĩ muonaga atumia nĩo maciara nĩmo moĩ mũithe wa mwana rĩ. Rĩu nĩkĩo ũrona kana gaka no okorwo nĩ kũithia we akũithĩtie nĩkĩo arakurumana gaũkaci na gakũmena ũguo rĩ. Kana akorwo we ndũrĩ kĩndũ, ũrĩa wĩna kĩndũ nĩwe arenda rĩ, mũciari angĩgakwĩra ndũkana mũciare mũtikanarũĩre rĩtwa. Nĩkĩo wona tũkona marĩtwa mangĩ bani matatũ tacira ũkora mũciĩ nĩ kũrĩ wa ng'ondu, nĩ kũrĩ kagondu, nĩ kũrĩ mathenge, nĩ kũrĩ ndegwa, nĩ kũrĩ ngĩma. Marĩtwa mau mothe rĩ kaingĩ nĩ kũregwo maregagwo nĩ aciari makauga matigaciarwo. Mũciari ũkũ angĩgakorwo ndũkana mũciare mũtikagiane, hapana, wewe za ita mtoto jina ingine na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Na njuge ũũ thengia nĩ kĩũria kĩu nĩkĩ gĩatũma mũciari wahana mbogo ĩrĩa thecaga na rũhĩa gate waga kũhana ngũkũ ĩrĩa ĩhumbagĩra tũcui na ngũrũwe cia mathagu mayo? Ciana ici ciaku nĩ irakũbatara, ũguo nĩ ũrabatara ũcirathime nĩgetha nacio ikarathimana. Na njuge kaũndũ gaka itanathiĩ mũno mbogo ĩno yoka, nĩ he kĩrumi tũratigĩrwo kana tũratiganĩra kana kĩratiganĩrwo kĩnene mũno rĩrĩa mũciari waku oka akũhe. Wathiĩ kuona mũciari waku wamũtwarĩra kĩburana kana thuti kana gakobia kana kĩ, akwĩra atĩrĩrĩ onawe rĩ ũkagũrĩrwo toguo nĩ ciana ciaku. Kĩu nĩ kĩrumi. Ciana ciaku itiuma ho na itinaigua ũguo rĩ, nawe wagũrĩrwo burana kana wagũrĩrwo thuti, mwana waku enda gũkũgũrĩra ng'ombe ũkamage iria tondũ nenda gũteithia gũkenia mũciari wake na kĩndũ arĩonaga. Mwana waku rĩ arenda gũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ. Kĩrumi kĩrĩa rĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ ndĩmũtare inyuĩ aciari tondũ inyuĩ mũrauga guo kaingĩ na rĩngĩ no korwo mũrauga mũtekũmenya. Mũndũ ramwona wake atĩrĩrĩ onawe ciana ciaku ingĩganeneha rĩ cigwĩke o toguo rĩ ũkamũkĩra na ũkene na ũmarathime. Mũno mũndũ augaga twĩ topic-inĩ nĩ mbogo ngwendete kũdivert hanini nĩgetha ndĩkore. Twĩ topic-inĩ ya aciari kũruma ciana, warumĩra ciana ciaku kĩ? Wamena ũrĩa wĩna kanyamũ, wamena ũrĩa ũtarĩ kĩndũ, wendo ũrĩa wĩna kĩndũ nĩkĩ na indi ciothe nĩ ciaku. Nĩ mũĩ aciari marakua agatiga makiri magana na mamirioni nyũmba na aratũraga atetagĩria ciana ciake agĩcikacaga atĩ ndarĩ kĩndũ. Magacoka he kaũndũ kangĩ gakinyĩte, we mũciari wĩna ciana 3 kana 2 kana 5, no nĩ harĩ ũmwe wendete mũno ũrĩa ũkũrehagĩra mĩcene ya kũhũrithania na yangĩ, na nĩ harĩ ũngĩ wendete mũno ũrĩa ũkũrehagĩra ũkũheaga kanyamũ. Ũyũ ũtarĩ rĩ kota mũtangĩmũhoera agĩe, ũyũ ũkũrehagĩra mũcene rĩ kotangĩmwĩtaga ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩguo wanjĩra wacukia kĩte, nĩguo wanjĩra Kariũki ekaga na ugĩte Kariũki ũka
ukaha John ukaha Irungu ukaha Jerry ta njira uranjirite horo wa Kariuki bara ithire bara ci muciari especially ona cimuona ciacia na kumenana cause ni aciari ni aciari mamuhurithanagia tondu uyu ni ugwitikira oke akuhe muciane uyu na ringi no koni kaundu kanini tumoranitie no ni uku entertain muciane ri uroka gukuhe nigetha umenye uri ungi uguo ndoiga atiriri aciari rutai wira munene bara nyingi cikuo ciana kumenana cause ni aciari ati iritu nyina matiranagiria ana Kenya matiranagiria muiritu ndangeriria muru wa nyina mwanake ndangeriria mwari wa nyina niki ni tondu nyina ni amuonirie kumureject ni amuonirie kumumena muno ucio agaikara emenete na finally nikio nake haria Ngai athia murathimira tondu haria hikagio ti wega gwaga haria Ngai athia murathimira ri akona indo agaikara wega riu agagutenga kaguguteithia na nikio njugaga atiriri hurira thimu ukitwaikire tumenye atiriri bare no ikwanyu ri yumite ha na nitukamiona tono nginya twambe twenjere nijitaga wa Muhehu ungithi YouTube kana Facebook kana TikTok ni ukunyona wandike wa Muhehu na nyonekaga Jumatatu ciothe mukawa wa Njogoo Kimakia wi kuria Thika jefarafara ya guthie na Gatanga ni hakuhe muno kuma hu Blue Post na uhorere thimu mbere nigetha book appointment ndugoke utai na appointment namba yakwa ni 07 mbere yote hete namba ya thimu ri yes ndenda nyongerere kiuria kingi hau tondu o muciari ucio wa kwira ndukamutwire ringi ni agukwirite ndukana murehere mukabira gwake nawe ni wathie wacemania na mwanake mwendana na ti wa ruriri rwanyu rwa Gikuyu na hau he guthia ta ni mugukorwo na kirathimo na ukiheana namba ya thimu oho utwire kana ni wikaga mediation gwakinya ni aciari na ciana iria ciahitania na aciari ao gwakinya ta hau ucio ni wira wako muno namba yako ya thimu ni 07 18687676 horera thimu ni time tukwanire ndukanyerekere message ndi gucokia message to ne go DBC muno ne ja time cia gucokia message no ngihora iwe mteja kana DBC ndukamake ikara tu ukigereria na ukunyita to ndi raini gire ndimwe ndira kugatirire ne ja ka mediation jitai meci njoke tuikare thi tuikare thi we muciari nigetha riri twiiturure tumenye bare no yumite ha nikikira tumemene ciana ciaku we baba nikira tumemene ciana ciaku we muthuri muire tumire nikikira tumemene ciana ciaku nikia ciari mwamena na mwamenithania ciana uyanjia kugucia ciana imwe mwana wake uyu ngeje kuisha ciana cingi mwena wake na njuge atiriri mugiko ndagoranagira na mururiri ati murabidi kwaria Githungu kana Githweri nigetha munyitane tondu gutire kabira itari gatabia kao gutire kabira itari kaundu kao karia mekaga kabira ciothe ni kaundu karia cika ne mari undu wao ndona mothe aturana Njuguma ndona kuria gematura na ithito mohete moko na ingi njohero na riwe wathi kuigana na andu aria kuria ngimeteketie metha iga ati no nginya muthie kwaganga mwikirwa atia mana karakarwa ngekirwo ki na mundu ucio no warehe muci ndwagereire mwagereire Mugikuyu aguranaga na Mugikuyu wao na nikiona na ndu wa kuigirira maundu maya ri na karega nyina gatihonaga ri warega na muciari ri ugutura ciaraga ciana cina mathina ciana icio nigakuhora kana ciana igikuaga na still finally ona kiko kwitika rugama tondu gitire na irathimo kuma o haria thi. Thank you so much. Thank you so much wa Muhehu njitagwo Gacicio kuma Muna Njomo Studios wa mbere ngucokeria ngatho ni tondu ni ukoretwo ukiruta wira mwega thank you wa guteithiriria ruriri andu makorwo makimenya horo wigie unduire kiuria kire ndi nakio no horo ukoretwo ugitanga andu muno makiria thiini wa gitaro kia Mount Kenya ni andu guthianira thiini wa micii thiini wa biacara na njira ya kugiranira mithaiga undu ucio ni wari kuo thiini wa Gikuyu no ugicokagia ri no wega ututaririe mundu uthiereirwo angihota atia kwiruta thiini wa undu ucio. Thank you so much. No wega muno mundu witwo Gacicio wa Muna Njomo TV. Asanti. Ngukwira atiriri na indagathagira andu muno ngamena ni nyonekaga every Mondays haria Thika muka wa Njogoo Kimakia wi haria uthi na njira ya Gatanga kuma Blue Post opposite haria uthi Gatanga ni mitani muno na cika nduku ya nduthi no guthira maguru na ngakora thie YouTube na TikTok na Facebook subscribe wa Muhehu na uhurira na beno 0718 68 76 76 na nigetha book appointment ndugokota na appointment kindly hurira getha nguhe namba to ni daily namba kana limit ya andu nyonaga o muthenya ndingikiona andu aingi na mundu tukaria akeiturura tugetha tukenjera ungigakora kindu giothe kuia kindu giothe utraire waniki either gwaku compound kana nja kana nyumba kana yani kindu kiohe kana gitari kiohe one kindu kinduramenya horo wakio tigana kio tondu andu matengeraga kwirehere mathaiga kwirehere mathina tondu rathie ukoya kindu kiu woya ugacina na igongona ria gucina ni ria Ngai na nikio tucinagira Ngai magongona no wathi woya kindu kiu ri wageiteria maguta haria nja wacina
na likiari kirutitwo igongona gwa shaitani na u nawe na waruta ugo igongona ria kwa ngoma ri kana ria shaitani sorire ugo ukaruta ria ugatuika ria ukaruta ria mwena wa Ngai kana ria mwena wa Ngai ugacina ni uru mundu acinaga kindu atoi tigai gucina mithaiga nikio mureria na mukaria ciana cianyu nega tule mugiaga ndimwire atiriri twe mundu maya mothe ni ithu tuhinguraga njira ya kureherwo tondu for one wa mbere mundu uria utuaga ni murata waku muno na ni njua muno na ni tweragwo ni ibuku thiini wa ibuku ria Mika ati thu ciaku ni ithatu ucimenyerere muno mundu wanyu murata na jirani cio nicio thu ciaku acio ona mari hakuhi muno na nikio njira mundu tiga kumburagira andu anyu kana arata kana neighbor thiri iria bangite cia deal ciaku tiga kumburagira mundu waku ati ni ndenda kwendia karikare gakwa ni hebroti ndirathie kugura na ndiru ni hakedi ndaigireire na by next month ni karathie through ndirayo milioni cia kwanya ungigaciona ni maheni tondu no uyu ria thiaga agathukia ndiru yaku na no ndu mena kugatiriri no ungigacaria nguo nyumba tiru ko ndagwikira chati ino umiage dress yo kwenda gwikira kana mubutu yo kwenda gwikira oage ndwe ndugugitira kuria guthia na nduguthie njaga ugwikira nguo engi uthie riria ugokuone nguo yo ri ndukaremekire na tabici muno cukana nguo cia thiini ungikona no ate nguo yaku ya thiini etha mugongoni muikare thi nguo cia thiini nicio ithukagia andu muno na ithukagia ki nguo cia thiini itho ni ithukagia muno participate guthukia kihiko ikaparticipate guthukeria ciana ikaparticipate guthukeria mawira maku ikathukeria mucie waku kuri itwaraga ne matwaraga ni twahingura biashara ri wagirirwo ni unjite uke tugongonere nguni igongonera biashara rirutagwo nigetha biashara ukarute na indo cigakuruma ikaruma moko ungigura tiri ri ndogo ni wika end development utambite kuthahura na tatha unjite tuke tuthahure nigetha twetherie huho iria ciana korwo kou maundu maria manaikirio kou wathie kugura tiri ni wathie gwaka kundu guthikanitwo na ngomi cio ikomete kuti cianyu no endo kwenda kuigwa tondu wi muhonoku retire pastor murahoya na nikirego ndira nyumba iguru urakire nyumba cia ukomborithia nyumba tuthaka muno itiraikarwo aria maraikara ni kumena muramenana finally kugutha mundu wena na nyundo ati uthiete kuhinga nyumba ya kugiria athie akue uthie njera uture ku na nindo ciaku cia gutwara ni tondu wa mithaigire tukaragwo mugiku ndahutanagia na mithaiga no ria hutanagia na mithaiga ri acinagwo na matharara agathira tondu ucio ndwari unduire witu ru ungiona indo icio gwaku na no utumite ciuke tondu twaregire igongona ria Ruirigo njira ndu igongona ria Ruirigo ni very important tondu maundu maku wirigagira ukairigira muthuri guo mutumia aku ciana gakari we nako ti ngari yaku guthagwo rugamite parking ine mathina makunyitete muhari uguo ati ngari yaku ndigutingithi wikite ikite rwega kuria mbia ni tondu nduiguaga gitago wa mweu tutige na mithaiga wewe utanite na mithaiga tiga na uke tuikare thi wewe wanahutana na mithaiga wewe wanaruta ihu wewe wanarutithia ihu wewe wanaheana advice ya kuruta ihu wewe wanaheana bia cia kuruta ihu wewe wanaruta mundu ihu menyere thiini wa record ya Ngai wi muragani wewe wanoraga mona kahiu wanora mona mucinga kana wene kate wanoragana inyuothe mwe group mwe nginya arutia mahu na inyuothe mutiri na munyako kamukora mukoro mwekiru minginya kwe Ngai gitago wa muhehu namba ya thimu ni 0718687676 buka mande yaku orathimo buku tucemanie mande thika mukawa wa Jogoo Kimakia hario githina gatanga kana thie YouTube na Facebook na TikTok wandika wa muhehu ni ukunyona thank you thank you very much wa muhehu ni njitao Kimani kuma kwa Kikuyu Star TV na ni turagikena ni uria uragithie na mbere gukorwo gitara ruriri na andu ni magikoretwo na feedback njega ni gikoretwo mateithĩtie na njira nene muno hari video ire twekire last time hakiri mundu urakihuriire na ni magietwo muno aranjuririe niki gitumaga muraikarite wega na mutumia na muthuri no riria mwakinya ni mwaracia kihiko gigathira mucio kaharagana na kihiko kiu gigakorwo giathira uguo niki gicungagiriria kaundu ta kau ni tondu muracagia thoguo ataracitie na ni tondu ringi wothia kuracagia brother mukuru ataracitie na ni tondu mwiritu ucio arathie kugura mwaru wanyu na mukuru ataraciirio na nakani ahikire kana ndahikire kana iyo brother mukuru ni ahikanitie kana ndahikanitie ni undu wa kindu itagwo kiagararu na kiagararu kiriaga andu atatu kiagararu kiriaga muruti mwagararwo na murii na nikiro ni ria muraciria baba wanyu no kwanyu kuragiire cancer riria murathire muraracia baba wanyu ndari ho mamu wanyu niwe wiho ria rokire araracirio no ria aranjirie mahindi na kuimba maguru pressure na cukari irokira ni tondu mucio uyu wanyu mwathie kwagarara mweka kiundu kinyume no ria Mugikuyu ekaga inyue mwathie kugorana tondu mwaigwa muno rugari wa mbia
Sari kana nĩ mũrakena kũgũrana ũhana gĩtwa wa mwĩhu ndũngĩikara na mũtumia wa thirĩ wathiĩ wa mwagũrana na still aciari arĩa mwakora rĩ nĩho njugĩte atĩ hau mbere twĩna aciari akoroku atĩ ndekwenda indo ici ithiĩ kaba ahenia aya maroka kũrehe indo agwakora mũtumia rĩngĩ mũthuri nĩ athire okiri-inĩ maitũ twĩrĩa tũkinyĩte hai tondũ nĩ ndĩrenda gũka Njeri witũ rĩ na Kariuki na Waithĩra witũ rĩ na Mũthoni witũ rĩ nĩ agũre tondũ niĩ mũthuri wakwa araugire rĩndĩ nĩ Nyambura na Noah wa kana mũthuri maroigire nĩ marenda gũka matirĩ na thĩna mere moke gũtirĩ thirĩ gũkũ thoguo arutĩte kila kitu ũcio wa mbere wambe ũmenye mũtumia ũretia poison weĩtĩria kaburi weĩtĩria coffin kaburi wena korenda gũthiĩ na ihenya wacoka wathũkia mũciĩ wa mwarĩguo tondũ ndũkũrũgama rĩngĩ no ũgũthira nĩ tondũ nĩ waũthũkia nĩ wamathũkĩria tũkoiga atĩa watua kũgũrana rĩ mũgĩkũyũ watua kũgũrana rĩ twambaga tũgaikara thĩ na nĩkĩo wonaga gwakoragwo na mĩtaratara mĩega mũgĩkũyũ nĩ na mĩtaratara mĩega nĩ kwarĩ njohi ya njũrio ĩrĩa yanyuo nĩ athuri nĩ kwarĩ ya karĩki-inĩ nĩ kwarĩ kũmenya mũciĩ maũndũ mau mothe na itara na andũ na maya nĩmo tũtendaga gwĩka tũrenda ithuĩ gũteng'era na ihenya tũgeka kaũndũ karĩa tũreka tũkarĩkia na waciari tũtwamoria rĩ magathi matũrũgĩte matũtwarĩte mũthuri ũyũ my brother toro were baba wanyu arakuire o rĩrĩa araracĩirio no ararwarire na still akua na ihenya kana indo ciarĩka na ihenya kana atiga indo ciake irarĩ nyingĩ ciatigwo ciĩ thirĩ ciĩ bengi ciatigwo thirĩ bengi ciuga kwendio nĩ auctioneer tondũ naya matigwo matihota gũclaim indo icio auga atĩrĩrĩ mĩciĩ kĩrĩa kĩngĩtũrũgamĩria rĩ kana kĩrĩa mĩciĩ itũ ĩrũgame rĩ nĩ twĩtĩkĩre ikũracia na tũracia ũrĩa kwagĩrĩire tũtiga kũracia mbia tũtiga kũracia mwate na harika ci mbeca akorwo no areciĩte mwate na harika mbia ũcio warĩ ũtana indo ici tũretio rĩ tũmenyage atĩrĩrĩ akorwo nĩ maharĩ tũratwara kĩ akorwo nĩ gĩkĩ rĩ kĩrathiĩ kĩ akorwo nĩ mbũri nginya ngiri irathiĩ atĩa no rĩu ũrakora ũyũ ũragwĩtia mũrĩngĩti we ndarutire ũguo ehumbĩra egũtũra na asthma na nĩ mũrĩngĩti nĩ mũmenya nĩ wa ũrugarĩ na homa itathiraga wetia mũbuto ũcio ũguo wekĩra no ũguo kwanjia kũrĩo nĩ magũrũ na kwanjia gũturwo nĩ honge wetia rĩthũ na ndwarutĩte maitũ wetia rĩthũ wehotora mau mahĩndĩ makwambĩrĩria hau ũyũ bleeding nĩ wambĩrĩria hau macio mathĩna mambĩrĩria na kĩhiko kĩa mwarĩguo gĩacoka gĩathira njĩtagwo wa mũhĩhu namba yakwa ya thimũ nĩ 0718687676 hũrĩra thimũ kana ũthiĩ YouTube subscribe ya mũhĩhu TikTok Facebook na nyonekaga Jumatatũ ciothe Mondays no nĩ ũkorwo hũrĩte thimũ kabuku ngoragwo harĩa Thĩka mũkawa wa Njogoo Kĩmakia njĩra ya gũthiĩ na Gatanga hũrĩra thimũ nĩgetha buku mũthenya ũcio ũke nĩgetha ngũhe namba nĩgetha tũcemanie twaranĩrie tũmenye atĩrĩrĩ kĩhiko kĩa your brother kĩaninirwo nĩkĩ kĩhiko kĩa mũrũ wa nyũkwa kĩraninirwo nĩkĩ kĩhiko gĩaku kĩraninirwo nĩkĩ kĩhiko gĩa ciana ciaku kĩraninirwo nĩkĩ ona mwenda gũka na aciari aku kaitũ ikare na nĩ mũĩ ona mĩrimũ mĩingĩ na mathĩna maingĩ makiumana na mĩciĩ mũratwara mbeca thibitarĩ mũno mũgatwara mbia kũndũ kũngĩ na kũgĩrubaine mũgathiĩ nginya kwa ganga tondũ wa mbia kanitha wabararwo kanitha warũgame na gĩcunjĩ kana mwaka ngake waima hau wathiĩ thibitarĩ kwarema waima hau mathi kwa mũganga rĩu nĩkĩo mũrarĩkĩrĩria gwitũ tondũ mũmenyete magongona nĩmo marũgamagia mĩciĩ. Thank you so much, karibuni sana. Thank you so much Kikuyu TV. Thengiũ mũno wa mũhĩhu na nĩ tũrakorwo tũgĩkena nĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩteithia andũ a rũrĩrĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro wa magai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona thikũ ici andũ nĩ marahĩngĩca aciari magakorwo rĩngĩ nĩ mathiĩ nĩ ta kũmũforce ekĩre kĩrore. Maũndũ macio nĩ marĩ kuo tene na hihi nĩ ũteithagia maũndũ ta macio. Ũcio nĩ wĩra wakwa nĩkĩo ndĩramba kwarĩria andũ ngamathomithia na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ the fact is kaũndũ gaka nĩ gatrendete mũno akorwo nĩ wĩkĩte ũguo rĩ no nyende ũtige ndũgeke ũguo rĩngĩ na ndĩratwĩra we nĩ channel ĩrĩkũ? Nyumĩte kwa DM Digital TV. DM Digital TV, thank you so much. Niĩ wa mũhĩhu njĩraga andũ bibera wa mbere yuga andũ morani tondũ wa kwaga ũmenyo nĩ tondũ twambire kũrera kĩrĩra gitũ twarega kĩrĩra gitũ tũkĩingĩra maũndũ matangĩtũteithia tũkĩingĩra ndini-inĩ tũgĩcoka tũkĩingĩra ũthũngũ-inĩ tũkĩrega ũndũire witũ na nĩguo wa ma na nĩguo wa Ngai. Ngwenda kũmwĩra kaũndũ gaka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wanakora mũndũ rĩrĩa mũciari arwara ehotwo biũ mũndũ ũyũ agathiĩ kwa wakiri akadraft marũa mega agoka agakora ocimeni wa thibitarĩ agakĩmwĩka ũrĩa kũmwĩka nĩ Kenya itũ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya corruption agathiĩ na rangi akahũrithia mũciari irore
akagaya indo ciothe gatuika nä agaya må gå nda må ciari nä agaä ng'ania må gå nda nä amwä gaä ra ngari nä amwä gara mburoti ä rä a ä kå indo icio ciothe wagaä rwo rä tamba menye wagaya gä kuå kä u nä gä kuo wagaya å gå tunya andå anyu na må gå ndå å cio ndå gagå teithia å gå kå rä a å kå rä ire ndå ciaku å thire biå na å kue å thikwo woka wahingä ca må ciari wona må ciari waku nä akå ona rĩngĩ ndakinyĩte ndĩ akũgĩa na dementia wathi wa mũkora kana ka dementia kanini ariganĩrwo nini wathi wa mũkora wamũhĩngĩca mami hai ĩkona mũciari ũcio kana baba ĩkona wamwĩka tũndũ twega wamũhaka ngoro yororoa akũhe indo ici tondũ nĩ wamũhĩngĩca kwa mbere menye atĩrĩrĩ ndanagaya genuinely kũgaya genuinely kuga atĩrĩrĩ we mwene ete athuri kana ete brother ciake na sister ciake kana ete cibũ na mwite inyuothe na niguo Mũgĩkũyũ egayaga na kandu gakoimira rĩrĩa mwaregire kũnyua njohi ya mũratina to mũratina rĩ niguo nĩ wakoragwo ũkuĩte pati ya ũrĩa mũthuri egayaga na kĩndũ gĩtagwo kĩgwa na kĩgwa gĩthiaga na marũngo mũthuri ũyũ rĩ kana mũciari ũyũ rĩ agĩrwo nĩ agaĩre ciana ciake ũrĩa ekwenda to nginya magaĩre ikua rĩ no amagĩrwo ekwenda no to nĩ ciana ciake rĩ negwo nĩ amahe igai ona still etigĩria airĩtu ake handũ na nĩkĩo ona rĩu airĩtu marakuogwo nĩ cancer tondũ maroka kwĩĩtĩria kĩhinya to matiaheirwo no rĩu rĩ mũthuri egayaga akauga atĩrĩrĩ na tondũ mũndũ wakwa nĩ ĩka igĩrĩ rĩ na inyuĩ mũrĩ atandatũ rĩ ndamũhe mũndũ kĩigana ũna no nĩ harĩ kaithi ndatiga kairĩtu akwa gatarĩ nĩ kaũ korĩa mangĩremwo nĩ kĩhiko gĩake oke haha ndakanagia ario nyina akĩmetagia wako akĩmera mamũhego wa gwaka ũguo rĩu kĩu rĩ nĩ kĩagire na rĩu nawe mũirĩtu rĩ tondũ wathiĩ nĩ woka gũkirima nĩ woka wetia igai kĩa hinya rĩ na nĩ wahikire rĩ ndona ũrĩa mũhana rori ciana ciaku ona wakumera waheirwo mũgũnda ũrĩa gwoka ciana ciaku ciaikarire arĩa marĩ ahiku moimire arĩa marĩ cukuru angĩ nĩ manjirie kũ-drop nĩ manjirie gũthiĩ thĩ we nĩ wanjirie kũrwara nĩ mwanjĩrĩirie mathĩna nĩ wanjĩrĩirie macira ona ũkĩra maranjĩra we orĩa mahirwo mũgũnda ciana ciake igĩrĩ cinjera na nĩ kũigĩrĩrwo na mathi kĩho kĩnene mũno ngauga atĩrĩrĩ tiga gũthi kũhĩngĩca mũciari akũhe magai na ĩtĩkĩra yoru mũciari waku ho rĩ akorwo rĩngĩ mũtiguanaga rĩ njĩta njoke tũikare thĩ twĩke mediation ĩyo twarie nao tũiguithanie mũciari ũyũ aikaraga atĩa na rĩu aingĩ mararega nĩ kanitha niĩ kanitha wakwa ndũngĩtĩkĩra kanitha na mũtũrĩre waku na ciana ciaku cia na ũrakua thiko na pastor ũkũrĩhia nginya mũthenya wa mathiko ngauga atĩrĩrĩ ĩtĩkĩrai tũrĩe indo ici ciothe na gĩkeno kĩega na ũrĩa ciagĩrĩire mĩtaratara ya ũndũire witũ tũtegũtara na ũrĩa ithuĩ tũrona kana ũrĩa tũrenda na ta maici twĩ nacio tũcigũithie na tũikare maica maingĩ na tũrĩe kĩndũ gĩkinye nda njĩtagwo wa Mũhĩhu thiĩ YouTube na Facebook na TikTok wandĩka wa Mũhĩhu nĩ ũkũnyona namba yakwa ya thimũ nĩ 07 18 68 76 76 na nyonekaga every Monday nĩ harĩa Thĩka mũkawa Njogoo Kĩmakia ũrĩa njĩra gũthiĩ na harĩa njĩra gũthiĩ na Gatanga opposite Blue Post na nĩ hakuhĩ wauma hau akorwo na ngari umere ndũkoya nduthi ũkũthiĩ magũrũ ũkwambata hau hanini na hũrĩra thimũ mbere ũtanoka ndũgoke ũtarĩ na appointment tondũ kindly ndũkũnyona ũkana appointment. Thank you so much. 0718 68 76 76 asanteni sana. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo wa Mũhĩhu niĩ ngetwo Kariũki wa Mũcoki kuma kũrĩa kwa Mũki TV na nĩ thengiũ mũno nĩ ũraruta wĩra mwega nĩ ũndũ wa gũthomithia rũrĩrĩ na gũkorwo ũkĩmenya ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũthiĩ na nĩgetha makorwo makĩmenya nĩ ha mbũri yatereire mũriha. Kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩĩ kĩratũma thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ rĩrĩa mwatabania magongona ma Ũgĩkũyũ kana rĩrĩa mũratanya gũkorwo mũkĩracia kana hihi nĩ ũhiki wa bangwo nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna ikuũ irakorwo igĩkĩka rĩrĩa magongona ta macio ma rũracio kana mohiki mekĩka ũgakora hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩbango ĩyo gatagatĩ-inĩ kau harĩ andũ makua either ũgakora kana mũthuri nĩ akua kana mũtumia ũrĩa ũrabangĩte kũhikio mũciĩ ũcio nĩ akua. Ni thengiũ. Asanti Karis TV. Thank you so much. Mũrakua tondũ mũrahikia atumia ene kana mũrahikio nĩ athuri ene. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ mwabanga nake mwĩke ũhiki rĩ na nĩ mwabanga nĩ mũgeka ũhiki na mũirĩtu ũyũ mwabanga nĩ mũgeka ũhiki mweri wa gatandatũ kana wa mũgwanja kana wa ĩnana tarĩki 17 rĩ na wakua kana ũyũ akua mbere mũtigĩtie mweri ũmwe kana mũthenya wa mathiko kana mũkĩroka ũhiki rĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ twĩna airĩtu aingĩ mũno makoragwo marĩ agũre
no matietĩkagĩra kuga nĩ magũrĩtwo. Airĩtu aya agũre rĩ, matigana kana moima kũrĩa marĩ rĩ, moka rĩ, aikare eikarie kana acoka kwa nyina gwathire gũgũthiĩ rĩ, akoya na mwanake ũyũ kana mũndũrũme ũngĩ, rĩngĩ akahonoka aikara gakona kana mũithĩtu mũthingu wa kanitha, makabanga nĩ ũhiki megwĩka, rĩngĩ kana makoma kũgũrana Ũgĩkũyũ, makabanga nĩ megũka kũgũrana, nĩ ahikire, no thoni ĩrĩa wa mbere matirĩ moraga. Ũguo rĩ, nginya ngomi iria ciakomire kũrĩa nĩ iroria atĩrĩrĩ, mwagĩkua mũtumia witũ mwathi nake nĩkĩ, to mũtiũragire ũthoni, mwagĩkua mwanake witũ, mũthuri witũ ũrĩa ũgũranĩte rĩ, mwatũtunya wake, to na warĩa rĩ, nĩ maranegena atĩrĩrĩ, mũthuri mwanake ũyũ wahikĩtie Nyambura witũ. Ngucanio yake rĩ, nĩkĩo ngomi ici ireta ũyũ, hĩndĩ ĩyo mũgũthiaga kũgũrana rĩ, nĩkĩo arakua. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, mũirĩtu tambo tiga kuga atĩrĩrĩ, niĩ na matirĩ kũndũ magũrĩte, matirĩ kĩndũ marehete, niĩ mokĩte na 500 tu, niĩ mokĩte na 10,000, nĩ ciambe ciikarĩrwo thĩ icokio. Icio nĩcio itũmaga gũtuĩke nĩ wagũrirwo, angĩkorwo andũ ũcio nĩ magũrire, nĩ wagũrĩtwo. Tena rĩ, onokorwo kana karĩa wĩnako rĩ, gatuĩtwo kũrĩa tondũ ũcio nĩo makũrutire thibitarĩ kũrĩa wahikĩte, mũtigũkĩaga gũgĩcemania na gĩkuũ tondũ mũragũra mũkawene. Nĩkĩo mathĩna maya maingĩhire ũguo, kĩhiko gĩkĩ kĩanyu gĩtikũrũgama, na nĩkĩo mũraiga atĩrĩrĩ, kai o rĩu arekire ũhiki wa kanitha na nĩ maratiganire, o rĩu mũmbi arahikire na nĩ maratiganire, o rĩu Kariuki arahikanĩtie na nĩ maratiganire. Ĩni nĩ tondũ ũhikanĩtie kĩhiko gĩtarĩ kĩega, ũhikĩtie mũtumia wene kana ũhikĩtio nĩ mũthuri warĩ wene. Amba amenye ka history ka mũndũ ũrakũhikia rĩ, no igwe nĩ na mũtumia ũngĩ, nĩ ndaretĩkĩra nĩ wega nĩ kũnjĩra na mũtumia ũngĩ na nĩ na mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ, nĩ mwathiĩte kwao, mwatwarĩte kĩkĩna. Bai aciari nĩ mambe mathi manyitane morage ũthoni ũcio, kĩu kĩarutĩtwo gĩcoke, ona okorwo ũngĩ ona iteirwo thakame, no nĩ mahĩtanirie rĩ, kĩwĩiru kana kĩmachungu, na wana wairu hasira hasara, na mũthuri igire atĩrĩrĩ, hasira ni hasara na hasira ya mkizi ni faida ya mvuvi. Mũirĩtu ũyũ to nĩ twahĩtanirie oima gwakwa na machungu, na nĩ twatwarĩte kĩndũ athiĩ eikaria oyana na mũndũ ũngĩ, ona nĩ manjĩrĩria gũciara na nĩ ahika, kĩu kĩhiko gĩtikarũgama ever, na nĩ kĩa mbara. Mũtũra mũkĩhuhagĩrĩria, na nĩkĩo tũkoragwo na tũhistory twa atĩrĩrĩ, ũyũ ahikĩte mĩciĩ ĩna, ũyũ ahikĩte mĩciĩ ĩrĩ, ũyũ ahikĩte mĩciĩ 3, ũyũ ahikĩte timia na agĩteaga, ũyũ ahikĩte timia rĩa gĩteaga. Nĩ tondũ mũhikagio nĩ athuri ene, mũhikagio nĩ atumia ene, mbara ici ciothe nĩkĩo inyitaga, nĩkĩo mĩciĩ ĩtanyitaga. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai gũka tũikare thĩ twaranĩrie, onakorwo wĩ mũhonoku atĩa rĩ, ndirarega, ũtirĩ magongona tũkũruta ũtekwenda, amba ũke tũikare thĩ twaranĩrie, nĩgetha ũnjĩre atĩrĩ, niĩ ndĩ mũhonoku na ndirarega na rĩu rĩ, niĩ ciana ciakwa itũrĩte na thĩna ũũ, niĩ mwene ndũrĩte na kamũrimũ gaka, na nĩ kĩrathimo ũcio wakoragwo he kamũrimũ ge chano, kamũrimũ kamwe akorwo nĩ mahĩndĩ, ũraigua your brother akorwo na thĩna wa mahĩndĩ kana cukari, kũrĩa na cukari, your sister na cukari, kana ka your sister karakuire na mĩaka na kararirwo nĩ cukari, mwana wa mĩaka na cukari maruta nako. Nĩ cancer nĩ rarirengania ngang'ania tarone tathio na gwa tata witũ wona nĩ kũrĩ mũgũrũki, tathio nĩ kũrĩ mũgũrũki, tathio wona kũnaĩ ona ng'ania witũ rĩ ũrĩa arathiĩ rĩ, tondũ he kĩrĩa kĩmũrĩaga gĩ kũu kwanyu na mũtiendaga gũkĩenjera mũmenye nĩ atĩa, nĩkĩo mũratongata mwaki wa maratathi mũgacoka mũgathĩna, ũkaiga nduka ĩkapiki wega ũrĩa othe ngĩkorana, ona kana nĩ kawĩra karĩkũ gagacoka gathi gathira, ũgathiĩ ũkagũra kamũra kuga rĩu rĩ, tondũ ndĩrona ngiri 50 mũthenya rĩ kana 10 kana 20 rĩ, reke ngũre kamũgũnda ke haha ndĩgagĩo kahora, ũgathiĩ ũkaigĩrĩra ũtigĩtie ta 200,000 na iria iticoka nĩ werirwo ũguo rĩ, ũkaremwo nĩ kũrĩha, iria igathiĩ na mũgũnda ũgathiĩ ũgaikara ũguo, nĩ tondũ he kĩgongona kĩramũrĩa na rĩngĩ nĩ gĩa kwanyu, nĩ mwerĩtwo na kwanyu na mũtiamenyire no mwĩkaga. Tiganai na maũndũ mau, no ngĩmamenya atĩa, ndĩmwĩre andũ aitũ mĩrimũ ĩyo kana ndwari icio mwĩnacio, ndwari na mũrimũ nĩ indo different. Ndwari nĩ gũtwara, mũrimũ nĩ ũrimũ, nĩkĩo ũikarĩte naguo, ũrarĩo nĩ thibitarĩ na twĩna solution, ũka tũikare thĩ twanĩrie tũmenye nĩ atĩa kwanyu gũtihikagwo nĩkĩ, Ngai atakĩũmbire andũ mage kũhika na mage kũhikania hau nĩkĩ, nĩ to we ndũrenda kũigua, ndũrenda kwarĩrio, nĩ ũrĩa ũhonokete, nĩ ũrĩa wĩtĩkirie, nĩ ũrĩa we ũnyararire kĩrĩra, na kĩrĩra gĩkĩ tũraria gĩkĩ nokĩo gĩkamũteithia na nokĩo gĩkũrĩte andũ. Tathika makanitha na makanitha andũ nĩ kũnyiha maranyiha, arĩa ũru mauga thakame ya Jesũ nĩo matũcaragia ũtukũ ta Nikodemu, nĩ mamenyaga Mathayo 5:17 ugaga njokire kũina mawatho ma anabii, no okire kũmahingia na kũmekĩra hinya. Ngauga ũũ,
Jetha twaranirie hurira thimo 0718 68 76 76 thie YouTube na TikTok na Facebook wandika wa muhehu nie ngoragwo mukawa wa Jogoo Kimakia o Jumatatu na ndugoke utari na appointment kindly uhore thimu ngoya appointment wogotari na appointment ndukunyona ndi andu aria bangagira heanaga namba ndi namba ya andu aria nyonaga o muthenya. Asanteni sana. Yes, Mwamuhehu Apostle tanarikia kengurie kiuria extra. Yes. Hena mwanake turonire kuria haria Kenya harakoretwo agikoma gitanda-ini na agiuga ni challenge reka ya create cancer awareness. Mwanake ucio aracoka araikira ithanduku ria andu okuo. Hihi hena thina gukorwo kiingira ithanduku-ini ria mundu ya riu ithanduku-ini ria kiimba. Ni uru muno ni gwithetha. It's very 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 bad. Na gone kuruta igongona ria horohia horokerio uguo arekire tondu ku ni gwithetha na ndimuhethirie imwe. No wigire ithanduku riu wage gukua we no uria mundu wanyu athie kana mundu waku. Oguo ri ni uru muno gukiriti cancer awareness tutirarega ni kihurwo ndebe no cancer ni cancer na cancer ni kirumi. Cancer no na ina andu oguo ri imecie gwitu uria tungika ri ni tuikare tumenyeterere cancer oima kutaramone cancer nyingi no ima ni tondu wa mundu maria mwakanitio mugika na irio mena kwanja muno percent ya nene irio mena ndu wa ruracio tondu ni murathi mukaracia uria gutari mukare indo we na ndwaneanite ukwa kurora cancer ya mumero niki na ni warire indo tarutite ukwa kurora mugongo niki na ni warire indo ukwa kurora ndaniki tondu wari indo ciaracitio ciumite na njira warire indo cionete na njira ya ruracio na we ndwaracitie so no nginya ugie na thina ucio wa cancer. Uguo ri cancer ri kana tureka awareness ri cancer ni tumeikare thi tumenye iroimaha na muno muno yumite gwitu. Uguo ri wa mbere ku ni gwithetha ndogo ni kwenja kaburi kwanyu gutakwitwo na rikiona kaburi mungeja gucoka tuka mundu ra murenjagira kaburi ni akua kane kwa na dispute ni atuikaga thiko gatithiko thiko na muramba wa irigo icio riko icio tondu icio ni kogona mwana ini indo cie thahu muno ungituika ni mwathie ni mura ni horo wa ithanduku ni mukugurite rithinjagirwo kindu akwa ni mburi athinjwo ikiro gathikwo thithiaga uguo ri wa mbere hau no ndimwire twethane kana ethe mugongoni wi hakuhi agongonero ritiro athahurwo tondu igo ringi undu ucio no wage gukuria no uria mundu waku kana mundu wanyu uguo na family yakwa ni maraigua no nginya mukinyukie ikinya rihana uguo. Yes, thank you so much Mwamuhehu. Thank you. Tugukorwo kiaranĩria hamwe na mũthenya wa umuthi kuona ka tugukorwo tugikinyia hau uguo no ugicokere namba yaku ya thimu na kuri andu mangikuona no ucoke ukihinge. Thank you so much. Nigenete ni nyue andu a media. Thank you so much. Ni mundu na uria turuteithanitie na nyue muno. Na uria mwikite content ciakwa rekei tuthomithie kirindi giki wira uti bitu na tutire hagandire mushara ndimuheaga no kwenda mwendaga tondu ni mukonye ni muonete onye tigana itagetira ngimuigari ni turutete magongona kwanyu na no ara tutagetira tugikiruta na tondu maundu maria tweka na nyue ni mathiri magongona ni mari thiri muno thiri ya mbere undu wa mbere wa igongona ni thiri to know how to keep secret ona ndoga kwanyu ndiko ndari kwanyu ona tweka atia ni maumathiragiro hau na nikio wona ngitrend uguo jathanie ngoro mukawa wa Jogoo every Mondays na njira mundu ndugoke utai na appointment hurira thimu mbere nigetha nguhe namba gukagwo na namba na njiga kuna andu tene tondu andu ni aingi namba yakwa ya thimu ni 07 18 68 76 76 hurira thimu na nitukwaniria thie YouTube, Facebook na TikTok wandike wa Muhehu, subscribe wa Muhehu na ni ukonyana inywe mwirura ya thengio muno ni magona manyu no turaruta no thiete na inywe na mbere ndono muhurire thimu na Trump ni mugatoroka ni amuthirithire no nikio mwira turuta na nyuma niko turaruta magona ma maratathi na ni mafio murire ni muwi turuta magona ni spiritual ona thuri mathia mugumene matiakua atumia ona matiakua gathuri othe riu twaruta magona ndanye ni muwi inywe mwe diaspora ni muwi riu na muonete magona manyu aria ndigite magona manyu nego maruta soon inywe muthie na bena guikara ndina andu aige me diaspora me US na magiro ni Trump na maratathi turutete magona ma maratathi tuikara wa kwihitha atu tukiheta ati uraigwa ni mundu rume tondu no hena maratathi kana uraigwa ni mutumia gukumagia kuruma tondu hena maratathi no ukaturute jaria hurira thimu twarie guteithie ona wiku no guteithika haria hothe uri na tutegerai kurutagira ciana cia nyuma gongona itanariganirwo nigetha ciana cia nyirathi wira na guku Dubai, Oman, Saudi ko Lebanon ikagia na ruirigo ojugo no ruirigo ciana cigacoka cingima na igacoka ciena kindu na rumatire ruirigo marathukoma ikiumbukaga finally ungi ukareherwe kionje murwaru ya ithanduku niki na magona matura matiga guku turite magona ma nduire witu tucokerere Ngai witu na nituguthie na mbere 0718 68 76 76 jetagwa Muhehu. Welcome.